Maumirira ma kigeranio kia mwaka ũyũ nĩ matuthũrĩte mawoni ngũrani kuona makĩria ma arutwo 500,000 matinagia kanya ga kũingĩra university, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ amwe maikie ihoya rĩa kigeranio kĩu kũmũrĩkwo werũ, makiuga ihinda rĩa kũmaka kigeranio kĩu rĩrarĩ inini mũno. We have improved by 1A because last year we had 141 straight A's. This year we have 142. Mwenini wake munini wa muikariri gĩtĩ wa kĩama kĩa aruti wĩra university-inĩ cia mũingĩ, Professor Mutura Mberia, nĩ atũgĩrĩtie minister wa gĩthomo nĩ ũndũ wa kũruta maumĩrĩro na mbere ya mwaka ũthirĩte. Hiyo ni ongera kwa ministry. Ni warudishia asante tena wizara yetu ya elimu kwa kutoa matokeo ya form 4 mapema. Na rĩrĩa arutwo arĩa marĩkĩtie gĩthomo kĩa university mathiĩte na mbere kũhumbwo thũmbĩ, Mberia augĩte arutwo aya nĩ mariganĩire na gĩthomo kĩrĩa maramũkĩra gĩtikinyanĩirie ikĩro, kuona na ingĩ ao thutha wa kũrĩkia mathomo mao marigagĩrĩria gũthĩnĩka magĩetha mawĩra. Is the teaching standards that are low. Kwa hivyo watoto wetu wakienda kukompiti na wengine wa kutoka other countries wanapigwa 9 out of 10. Because our preparedness for them is, let the truth be told, they are doing very poorly. Na si watoto kichwa mbaya, si waadhiri wao, ni university serikali imekataa kuangalia kuweka facility university. Ona kũrĩ ũguo Mberia nĩ augĩte kwaga ũnyitanĩri mwega gatagatĩ-inĩ ka ministry ya gĩthomo na anyitĩtemi rũhonge-inĩ rũrũ nĩ ũcũngĩrĩirie kũhotoma gwa gĩthomo na gĩtũmi kĩnene kĩa arutwo kwaga gwĩka wega kĩgeranio-inĩ kĩao. Tuko na ujuzi mwingi, tunaweza kuitwa tuketi tujiulize ni nini aswa imeshangilia watoto wafanya vibaya namna hiyo. Ni mtihani ilikuwa imesetwa ikiwa standard ya juu ama ni maneno ya wizi imekatwa? Watoto hao walikuwa zamani ni kuiba, walikuwa naiba mitihani. Kwa sababu lazima tuketi, research ifanywe, results ndio zitatuonyesha sababu ya watoto kuanguka hiyo ni nini. Oho Mberia nĩ ugĩte ũteti ũrĩa ũrarĩ bũrũri-inĩ mwaka ũyũ nĩ warehire wagagu mũnene kũrĩ arutwo mũno makĩria icigo-inĩ iria nditimũrano yacacĩte gatagatĩ-inĩ ka arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya NASA na borithi, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie guoya kũrĩ arutwo. Rĩu wĩra mũnene nĩ kũrĩ ministry ya gĩthomo ĩkorwo ĩkĩnyitanĩra na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo. All the DG to come and carry on with the program. Let me ask. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna. All the DG to come and carry on with the program. Let me